Execute their functions. Atongoria kiama kia Jubilee na ngwatanĩro ya NASA gĩkĩro-inĩ kĩa bunge matamanĩtie marĩtwa ma amemba kamiti-ino na iria rĩu no igũrĩrĩku wa kwamũra abunge kamiti-ini itiganĩte cia bunge. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩcerithĩirio nĩ ũndũ wa NASA kwaga kũneana marĩtwa ma amemba ayo. I must also say that a lot of things are going on in the country at the moment which required our committees, the House committees, to be active to deal with. Gũcerithĩrio kwa marĩtwa ma amemba kamiti-ino gũkoretwo kũhĩngĩte mĩhang'o ya bunge kuona atĩ kamiti cia bunge nĩcio cirĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũcirĩra marĩa marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa bunge. Will as many as of that opinion say aye? Aye. Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. No ndũgamano IRIOHO thutha wa NASA kwaga kũneana marĩtwa ma amemba kamiti ĩrĩa ĩgũthũrima mamĩnĩsta arĩa makwamũrwo nĩ president. NASA ĩgĩtĩtĩrithia ndĩratambũra ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Parliament is an independent arm of the government, and that is why we can still have government, a parliament sitting and continuing with business even before we sort out the messes at the executive, even before we agree whether this country has a president or not. Uhuru Kenyatta and his government, legally confirmed by IBC and the Chief Justice, as per the Supreme Court, should not be a punching back. The Speaker, that was, I think, you allow the Honorable Bandi. Mamĩnĩsta erũ na arĩa magũtungata thirikari-inĩ yake ĩrĩa President Uhuru Kenyatta maya kwambĩrĩria gũthũrimwo mweri ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.